Gũkoretwo na kawĩirano kau, na kawĩirano kau nĩko ndĩrona ona wa Matangi nake nĩ arairwo. Koguo nĩ tũmũhei gĩtĩo onokorwo ena mahĩtia, onokorwo nĩ aremetwo nĩ gũtũhe ndawa thibitarĩ, nĩ tũmũthiĩi o ta ũrĩa ũngĩthiĩ gwĩ thoguo aremetwo nĩ gũkũrĩhĩra thukuru, ũthiaga kũmũkũma. Aca. We mwanake, ũngĩthiĩ baba wĩre baba wanyu akũhe mbeca ũkĩmũgũthagĩra metha rĩ? Ndangĩkũnengera. Onake nĩ ekũmĩringa tondũ ena authority, no gũkua. No harĩ ũrĩa ũngĩthiĩ wĩre daddy, "Daddy, na ndwĩrĩgĩte kũndĩhĩra thukuru na daddy kũrathiĩ," onake one nĩ ma nĩ wenyihia. Ndiroiga tũmwĩnyihĩrie ĩ, no reke tũmũhe gĩtĩo. Yes, na Karibu ndinoka sana. kwaria icio cia magavana. Hihi na Tondũ njĩra wa mbere, nguhĩ- reke nyambe kũhe mũsimamo wakwa, na ngwenda gũkũhe mũsimamo wakwa ndĩ very honest, na niĩ ndiendetwo nĩ kwaria ma. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marutire Waititũ gavana witũ wa arĩ wa gatatũ, wa Wa kerĩ. kerĩ, wa kerĩ. Ndĩ ũmwe wa arĩa ndanyitanĩire na ateti tũrute Waititũ, na Waititũ nĩ twarĩ na grounds tondũ nĩ twahetwo nginya riboti ya Auditor General ya kuonania nĩ atahĩtie mbeca, na nĩkĩo wonaga twaragwo magoti-inĩ. Twĩ hamwe kũrĩa Senate nĩ kwarĩ na grounds nginya kũrĩa mbeca cioimire igĩthiĩ, akaunti iria mbeca ciarutĩtwo igatwarwo. Nĩ ground ĩrĩkũ twĩ nayo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza wa Mĩrũ na mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi wa Kiambu? Nĩ ground ĩrĩkũ twĩ nayo kuma kũrĩa Auditor General? Kuga atĩ mũndũ nĩ aracokirie mbeca, ĩyo ti ground njiganu ya kũingata mũndũ. In fact, agĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ Auditor General nĩ gũcokia mbeca tondũ ndanaiya. Kana tiguo? Tondũ korwo nĩ kũiya aiyĩte rĩ, tũngĩraria rũngĩ. Number two, ũhoro wa impeachment ya Kiambu, twaruta Waititũ rĩ, twacokire thutha kilomita 5. Na nĩ ngwenda andũ a Kiambu manjigue wega, tondũ nĩ maraheire kamweke ndĩmatungatĩre rita rĩa kerĩ ndĩ mũjumbe wa Gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ women rep. Nĩ twahetwo mbeca nĩ World Bank cia ũthii wa na mbere wa Kiambu hĩndĩ ĩrĩa Waititũ arĩ gavana. Tũkĩheo mbeca ciokire mũbango-inĩ wa Beyond Zero, okorwo no mũririkane. Beyond Zero yarĩ campaign yatongoragia nĩ Mama Margaret Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Nĩ mũkũririkana? Tũkĩheo mbeca cia gwaka thibitarĩ 4: thibitarĩ ya Gĩkũyũ kũrĩa Gĩkambura, thibitarĩ Limuru, thibitarĩ Gĩthũngũri, na thibitarĩ ĩyo ĩngĩ andikana yarĩ Nyathũ na Kabete. Ndirĩ sure. No ciarĩ 4. Rĩrĩa twaingatire Waititũ rĩ, mbeca icio cikĩrũgama. Nginya ũmũthĩ andũ a Gĩthũngũri nĩ aira, thibitarĩ itũ ndĩrĩ yarĩka. No twahetwo mbeca icio mĩrurumo ĩmwe na thibitarĩ ĩmwe ĩ Kĩrũgũya kũrĩa kwa wa gavana wa igũrũ, na nĩ ararĩkirie, nĩ ĩrahingũrwo. Nĩ mũronire thibitarĩ ĩthahaka arahingũrire? Twahetwo mbeca rita rĩmwe, mũrurumo ũmwe. Kũrĩa Naikuru kwa Lee Kinyanjui rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Lee Kinyanjui arĩ gavana rĩ, twahetwo mbeca o icio. Mũrurumo.